Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte tondu ngukwirite ati tuingire ithaini ria keri kana gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni wa keri muthenya wa umuthi, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ, etagwo Gatarama, na ti mũgeni mũno gũkũ anacera rĩngĩ na agakenia andũ mũno, no na kũrĩa athiaga nĩ tondũ nĩ njamanĩtie nake kũndũ kũingĩ nĩ akenagia andũ, na nĩ tũkũmenya mũthenya wa umuthi we ũtarĩ wacemania na Gatarama nĩkĩ gĩtũmaga akorwo agĩkenia andũ mũno. Ngakũririkania atĩ 0721890311 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩikia ndũmĩrĩri nguhĩ nayo kana SMS, kana ũteng'ere kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television kana page ĩngĩ ĩtagwo Makombe Pilot 254, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtukana. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni Gatarama nĩgetha tũgeithie, wona tũgeithia tũmenye kũrĩa oimĩte, na thutha ũcio rĩ tukimenye kiria kia guciririe kana gia cungiririe etwo Gatarama, tondu tutiguite mundu ungi uretwo Gatarama ni egutwira niki giatumire etwo guo Gatarama. Kwero atia no nginya uritwirwo umuthi no mbere ndaya ri ngunyite ũgeni na ngwire thengiũ nĩ tondũ wa gucagũra Gikuyu TV. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩenda gucera, kana gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩcera, na kwĩna TV nyingĩ na radio nyingĩ, no ũgatue itua rĩa gucera gũkũ gwa Gikuyu TV. Ndũkĩamũkĩre ngatho. Thank you muno. Na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtuonera kanya. Amen. Na ngwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtiga mĩhang'o yaku no gũka. Na kwa ndagĩka ĩno itanakũria kĩũria ona kĩmwe, na kĩrĩa nginya eroreri aingĩ magĩkorwo makĩũria, no korwo ngĩkũhe kanya gaka ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Wĩ mwega mwĩroreri. Hama rĩtwa njĩtagwo Cyrus Mwaithĩũri. Rĩa gayani ũguo Cyrus Mwaithĩũri rĩgoka Simwat. Na rĩu nĩrĩo raingĩrire narĩo wĩini-inĩ nĩguo gũtarĩria makĩria harĩa rĩtwa Gatarama rĩokire. Na ngũgeithie mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ kũhũthĩra mahinda maku ũthikĩrĩrie, na Ngai wa muoyo akũrathime. Nyumĩte itũra rĩa Gĩkondi, handũ hetagwo Mũkũrũ-inĩ Gĩkondi, handũ hetagwo Kaharo kũrĩa kwa Ngware-inĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ tukumenyana makĩria. Twambĩrĩrie kwa Ngware-inĩ tumenye nĩ Ngware kana kũrĩithia warĩithagia kana nĩ gũka ciokaga nyingĩ kana nĩkĩ? My grandmother, my grandfather etagwo Ngware-inĩ. Na ngĩigua rĩtwa Ngware-inĩ rĩaumire we gũkagĩra tene. Okĩraga Ngware kĩigua nĩ atirwo Ngware gĩtuĩka Ngware. Rĩu gũkanyu ndakomaga. Na we nĩ ũtuĩtwo guka ũcio wanyu? Rĩu ndituĩtwo mwena ũcio, ndũĩtwo rĩu wa mũthenya wakwa. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩ mũini na kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩa kũgucĩrĩria kana nĩkĩo gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya Gikuyu TV, tũtarĩrie rĩu ũnini-inĩ waku nĩgetha andũ arĩa matakũĩ makũmenye makĩria. Ũnini-inĩ waku nĩ kwarĩ na kaũndũ kegiĩ ũini thĩinĩ waku? Kuma tene ndĩ mũnini, reke njuge my dad nĩ participate part nene mũno thĩinĩ wa ũini wakwa, tondũ rĩrĩa ndĩ mũnini harĩa class 1 class 2, my dad hega speaker anjigĩire harĩa ũrĩrĩ-inĩ, such that rwĩmbo ruothe rũkiuma harĩ nyĩmbo ciinagwo ta cia Eli John, andũ ta Gatheri, John Ndung'u, rĩu Kamũrigo, rĩu nyĩmbo icio nĩ ndakorire ndĩciũĩ mũno, ũũ atĩ such that ona ndathiĩ cukuru ciana ici ingĩ rĩrĩa irakoma niĩ ndokagĩra kũmainithia nĩgetha matige gũcũnga. Nĩguo koguo your dad akĩigagĩra speaker hau, na nĩ tofauti mũno tondũ nyonaga aciari angĩ makĩhoreria ciana ciao TV, magacihoreria radio, mwana akerwo athome, nĩ ũkerorera TV baadaye kana nĩ ũgathikĩrĩria radio baadaye. Koguo we waigagĩrwo ga speaker hau? Kũringana na performance yakwa ũrĩa nda performaga nĩonaga nyĩmbo icio cirani affect mathomo makwa. Nĩguo koguo na agĩũka ũguo akenimentaga rĩngĩ music tondũ nake mũnini nĩandĩkaga nyĩmbo, tene nĩandĩkaga nyĩmbo
nyimbo Ĩĩ. riu ni ukire uguo animated o kahora koguo ndonaga thina wakwa kuina ngithomaga gugo no uge ati hau ukinyite your dad ni arutire wira munene muno nigetha ukinya hau ukinyite ni arutire part nene muno ha ndacokire gukinya riu class 3 ndakinya class 3 my mom akidepart riu twatigwo na dad twatigwo na dad ngiona dad ni arakorwo na murigo murito muno niguo ngithi gwa shushu ndathi gwa shushu nakuo kanitha iria ndathire kanitha ya PCA Kaharo parish thutha guthii Kaharo ngiingira kiama kiria gikundi kia brigade ya Sunday school nigetha ngiuka riu gicoka ngiingira brigade ndio kuu no ni ndathi ngimarutaga makinya ko dance ngiuka uguo menyete andu o ngiririkana yes my mom ni apasire na ni anjiraga ati ungikarikia cukuru no ngikahituka ungigakinyia 350 ningakurihira studio riu ni ndang'ang'anaga biu ni cukuru tondu ndiramenya ndakinyia 350 ningarihirwo studio na ndiari na nganja no ndu no utanakinya gwika kigeranio yo mamu ni ahuruka na niwe wakwirite ni agakurihira studio undu ucio ndugukwa affect na wigue ta hihi kioneki giaku gia guthaihiga no anjokirie thutha haraiana muno tondu ndathomagira cukuru itagwo Muhito primary ndabindirwo riu thame Muhito primary gitwarwo riu cukuru itagwo Kaharo ndagiaga 370 yabangigia 240 nona ndago na rate nene muno riu kurikava ni atekire time nene muno kundu kwa bindirwo riu ni ndi mwenyewe ndicokerithie nigetha hote kurikava ndaikarire mieri 5 itari cukuru na ndukwaria na your dad ukomwire atiriri mam ni anjiriire kina wona ndahituka kigeranio hihi we no uthinge ithenya riri uganjikira uguo mam anjirite kuringana na uria a insistaga na mathomo ri ndiahotaga kumwira uhoro wa music no ndari muno open na mam ndamutaragiria nyendaga kuina au akajira ni kwale studio no ndiamenyaga how to go about it although ndacokire kumenyera riu na guku 18 ni riu rira ndiramba kurikiriria na no nyende kumenya kana hihi ni kuri na kiheo kingi wari nakio hindi yo unini-ini waku kiheo kiria ndakoragwo nakio muno ni kia mathekania to tungeikarire handu na mayaniko taici nirio anjiraga tondu nie ndiakimenya ni anjiraga tungeikurukire kienda ati ngiaririe tu maundu mage gutheka no kurira ndariraga ingiaririe ku make fun mage gutheka ni no kurira ndariraga ni undu ucio nginya umuthi uyu ni uheaga hinya muno mayaniko etagwo Roiru ni hea turugano twa unini-ini muno ngaigua ngenete muno Roiru akoragwo ku Roiru ikaraga mukoro-ini kundu wetagwo Kaharo Kiario na ni matwirораgira muno kuria Nyeri yothe koguo DJ ni aratwirorera na tukamba kuhumuka mwiroreri wa Gikuyu TV ndugathi haraya ni amu tabarira ya gukenga no irathi na mbere wana twacokereria riu ni tugutaririo wega ritwa ritwirirwo Gatarama na tukirwo ni Gatarama ni ati ungi ekaga kana ni maundu mariku akoretwo akigeria gwika tondu ni nyonaga ni ndimuroraga ndi haraihu uguo kona ni mwanake wirutaniirie muno guku ni Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni nani Geto Makombe Pilot tugathi haraihu Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na turathira mbere wega na tabarira ya gukenga tugicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ ikereka-inĩ rĩa kerĩ na turi na Gatarama thĩinĩ wa studio na nĩ egũtwĩrĩire kaũndũ na nĩko rĩu ndĩrenda akorwo agĩtũthathaũrĩra nĩ tondũ nĩ egũtwĩrĩte atĩ nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩrĩ Gatarama harĩa rĩokire na tondu muthenya wa umuthi muthenya wake reke atwire mundu ugitwa Gatarama riu nie na mwiroreri ni twetereire kuigua tondu twirire ritwa riaku ni tugwetereire ritwa riaku riothe waigani Cyrus Mwaithuri watinangia uguo rigiuka Simwat tatwire haria Gatarama ringirira haya riu nida before riu ndiroinite ri he mutumia wa kanitha witu etagwo Warineti ko mukoro-ini after kurikia cukuru ri
nä ndakorirwo na orata må no na andå a kanitha wa Full Gospel ngä kora ndärathiä kampu cia Full Gospel rä u ngä kora nä ndwä kire a member of Full Gospel rä u he må tumia ndathamä ra kanitha ä yo watindaga na ndarama rä u må thenya nä atindaga akä nä challenge rä u wena nä guo wendire kå ina na nginya ndarama ndå ä kå hå ra rä å ndå å cio nä ndaiguaga å kä hinyä rä ria må no må thenya mwe twä yuthi akä nengera ndarama ngä remwo akä njä ra Simwat Saira ogire biũ ndukeruta ndarama na niĩ ngiuga kuma mũthenya ũcio kũhang'ana biũ nginya ndĩmĩmenye rĩu ndĩ kũu kanitha-inĩ thutha wa kũnjĩraga we ndũngĩhota kũhũra ndarama kĩgoco kĩinagwo na nginya nĩwe winithagia ndũrahota kũhũra ndarama ngiuga rĩu kwainũkwo rĩ ndĩcokaga kuo nganjia kwĩruta hau nĩho ndakorire o hĩndĩ ngĩruta rĩ nĩ twathiaga rĩngĩ yuthi rĩ hĩndĩ ĩno ngĩruta nĩrĩo ndakorire ngiuga ngũkũinĩra ta Miriam ngĩhũraga gatana ti rwĩmbo ndĩraina ngũng'ang'ana biũ menye ta Miriam ngĩkora ndaina ngũkũinĩra ta Miriam ngĩhũraga gatarama nĩgetha andũ manyona makono tugi waku nĩgetha andũ manyona makono ngĩambarara koguo niĩ ndĩraina Miriam nĩgetha mone ũndũ ũcio no ũhoteke oho noho o rwĩmbo-inĩ rũu tũrĩ o mwena-inĩ ũcio rĩ gwitũ mũciĩ gũgĩũka gũgĩcinwo nyũmba itũ ĩgĩũka ĩgĩcinwo ũũ atĩ nyũmba yaheire indo ciothe hĩndĩ ĩyo ndiatungĩte rwĩmbo rũu rĩu ndĩna magirĩka maingĩ mũno tondũ nĩ ndamenyire andũ arĩa mekire gĩko kĩu rĩ nĩrĩo ndakorire ndĩna kũu kĩanda hĩndĩ ĩyo ndĩrahoya ngĩrĩra nĩrĩo rwĩmbo rũu rwokire rwĩ ruothe ũndũ itacokerie kĩbungo ona kĩrĩkũ na ndiandĩkire ona ndathire ngĩrwandĩka rwĩ ruothe ngĩcoka rĩu ngĩanjia production kũrĩa ndarutĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo SG etagwo Qubits Qubits nĩwe wathakire rwĩmbo rũu na agĩthaka na ngoro ĩmwe gĩcoka rũkĩrĩthondeka wega na nũranjĩra atĩrĩrĩ nĩtũkwenda kũigua nĩwamenya gatarama rĩu nĩwamenya gũkahũra nĩ ndang'ang'ana nginya ndamenya nĩ ndamenya biũ na nĩ karĩa ga guoko ũũ atĩ ndoragia kaĩ ũmũthĩ gũtakoinagwo kũinwo hanini ngamaka mũtumia ũrĩa aigue nĩwamenyire aigue nĩ ndamenyire ũndũ ũcio nĩ wanichalenjaga mũno na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ gatarama wĩini-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ maũritũ marĩkũ ũcemanĩtie namo wĩ wĩini-inĩ sana wakinya nĩ production ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩgũmagĩra aini aingĩ tondũ ũkoraga nĩ ũrenda nyĩmbo wandĩkĩte biũ wandĩkĩte nyingĩ ona ciyũrĩte mabuku-inĩ no ndũrĩ ona ciringi ona ĩmwe ya kũrekondi no we wĩna kũguo ũrauga atĩrĩ gũtirĩ wĩra rĩu niĩ ndauma na kũrĩa ndaumire gĩcagi ndahandaga mĩciri hĩndĩ ĩyo ngĩona mĩciri ĩno ndĩrĩ na baida harĩa yaumĩire ũguo rĩ harĩa yokire kĩrĩo nĩ thia ciĩtagwo thwariga cioka ciarĩa rĩ niĩ ngĩrakara ngiuma gĩcagi ngiumire gĩcagi na 400 ngĩũka ngĩanjia kwendia wĩra matumbĩ kũndũ gwĩtagwo Uhuru Market after kũrũria matumbĩ kĩrĩa ndacĩvaga ndatwaragĩra Qubits arutaga gũkũ taũni koguo ũroragia matumbĩ ũgatwara mbeca iria wona studio kĩrĩa ndona 500 ngamũtũmĩra ndona ngiri ngamũtũmĩra ngĩkora nĩ ndĩkirie production yakwa na no nyende gũtwĩre atĩrĩrĩ nĩwang'ang'ana nginya rwĩmbo rwaku rwarĩka hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wĩkaga kana no matumbĩ wendagia nginya ũmũthĩ ũyũ aca onao nĩ ndakorire nĩ ũndũ wa thutha wa kũrũina Ngai nĩ aconnectaga mũndũ na njĩra nyingĩ nĩrĩo ndanjirie group ĩtagwo Gatarama Entertainment ngĩiga studio Kaha West na aya audio akoragwo haha Rwesambu rĩngĩ kwĩ mũini wĩna kũguo endaga kũina rĩngĩ ndarĩ amenya nĩ nakũ angĩanjia rĩu niĩ nyendaga nĩkĩo sana ndang'ang'anire ũguo make sure nĩ ndaiga kĩndũ ta studio tondũ ũrakora mũndũ ena nyĩmbo nyingĩ no rĩngĩ tondũ ndarĩ na ũigĩrĩrĩku kana mbeca cia produce wakora nĩ arathĩnĩka mũno na rĩngĩ no acemania na rĩngĩ mũndũ arĩrĩhaga kĩ kahora na make sure akorwo nĩ arĩkia album yake na ahote kwĩrũgamia koguo waiga kuma kwendia matumbĩ we wathiũrũrũkagia matumbĩ mahĩu ma mboiro ũgathiũrũrũkia wona ciringi cigana ũna ũgatwara studio koguo kũringana na ũrĩa wonire ũrĩa wang'ang'ana we nawe Ngai agĩgũconnect na andũ ega na andũ mangĩgũkinyia destiny-inĩ yaku we ũkĩhotithio nginya kũiga studio
na koguo riu no urekondere mundu rwimbo no ndimurekondere rwimbo no ndimuoere video no ndimuoere uhiki no ndimuoere uthoni na nyimbo icio ni tuoyaga nginya video na maundu maingi twikaga thiini wa Gatarama Entertainment na gwi kundu kuingi rimwe tucemanagia uguo event ni itiganite na ngona urehetwo ni gikundi kinene muno no muthi mari harana no turike mahekanya hi makigeithania tondu nimetikiria gukurehe gikundi kiu gikurumagirira ri niki mukorwo mugika gikundi kiu gia Gatarama Entertainment ri ikoragwo i group ya andu 42 group yo kiria mekia mostly twikaga ni group yo ina ma MC ina ma actors ina ma dancers such that watu na ina andu ako ina live such that watu itakanitha gwaku oko ni crusade oko ni takesho watu ita oko ni event yoyo watu ita turoka gukuyuriria turoka gukenia ndoko andu makarathimo na group igathi na mbere nigetha tukanyitira society ndoniria andu ingi marorira ku thank you muno Gatarama na tukoba kuhumuka wona twacokereria nitukuhe amwe ao ona makiugagia ati ni monekire TV-ini kana atia tondu wothe pote tu matingikiganira haha tugukihe andu maigana ona makigeithanie na ni wega kunyita rika riri nini tondu mbeu njithi kwanza maga mawira ni turakora nio maraingira maundu-ini moru ta magutwika mikora kana kunyua ndawa cia kulevya na kuingirira bangi-ini na gukorwo nginya nio maratutharikira guka gutuhura koguo unyitete andu tacio kwamaonia njira ya Ngai ri ni ngatho muno na andu mabati kugera gacira kau ugerete thank you mwiroreri no kuhumuka turahumuka wona twacokereria tuguka riu ikereka-ini ria mwico na niho ndakwira ati aria mekuiganira haha thutha witu ni meguka nigetha makorwo magikugeithia ninge Tomakombe Pilot tabarira ni ya gukenga ndugathi haraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu ni twaingira ikereka-ini ria mwico na o tondu ngukwirire hau kabere ni ndakwira ati amwe a gikundi kiu gia Gatarama ni meguka haha nigetha matugeithie ona mundu akiigue akenete akionwo TV-ini gutire kindu kiega ta ukorwo ukionwo mitambo-ini ni andu akwanyu ni makenaga muno na makona ona muciari muno ni akenaga akaiga kweli mwana wakwa ri no akandehere ngumo mucii na ndikio ndametikiria nigetha matugeithie na ni njui ni mekuhuthira o kahinda kanini tutire na ndagika nyingi ni tondu ni turenda kweherera DJ Afro no mbere ndaya itana mahekanya no tuko tukirikia na mundu gwitwo Gatarama no nyende tutaririe nyimbo ciaku ri cionekaga ku nyimbo ciakwa ci Viusasa no cione YouTube na sana rĩngĩ ũngĩbatara rĩngĩ nĩ ũgũciona YouTube na ũngĩkĩra skiza ĩyo nĩyo ũngĩkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno harĩ no ũkorwo supported wĩno tukirikia nĩ gũtũhe namba ya thimũ na no nyende wambe tutambũre andũ aya makurehire tondũ nĩ mekire wega mũno na ni andu maroneka makenete muno mahana gukenga koguo tukumahe kanya tukwambiria mwena uria o mundu agatwira ritwa riake na agatwira githiini wa gikundi gia Gatarama nikiekaga karibu ama naitwa Getwa Naomi Jerry Kariuki na ni dancer thiini wa gikundi gia Gatarama aya karibu ama naitwa Getwa Meriru Sege na ndi dancer aha okay unocio ni dancer uyu nake njitagwo Betty Steve na ndi actor aha nuku act hanini Tiomuthi aya karibu njitagwo Teshwa Ngari na ndi actor aha okay tuna dancer actor aya mwisho guoko gwaka kurio na niĩ njĩtagwo Araban Karunji Wahome na ndĩ actor thĩinĩ wa group thank you muno na no nyende kuria kiuria Gatarama niki boy child ahinyĩrĩrĩka ũguo niki
Airĩtu nĩ waingĩ? Aca kĩrĩa ikĩte rĩ. Ma boys bado marĩ kuo. Marĩ kuo. Although mauma arĩa mangĩũkire mauma vaira no ũyũ nĩwe mekire. Acio angĩ mekũraihu. No nĩ tũrĩgĩa na mũbango mwega moke marĩ othe. Nĩ tũrĩgĩa na mũbango mwega nĩgetha moke haha. Acio maiga nĩ dancer, ma dance na waya maiga nĩ actor. Magoka matũharĩrĩirie kaũndũ haha mangĩtũkenia nako. Na ndiũĩ no kũhe ũmwe ageithanie kĩgeithanie kwanyu. Nĩ ngũgeithia family ya Segwa Mufia na mwena wa Kinangofu Githabai. My mom a brother yakwa etagwo Stanley Mariũrũ ya Githabai. Thengiũ mũno andũ a Githabai rĩu nĩ makena na makĩona ndokire Nairobi kũra. Rĩu he mũndũ wa Nyahururu haha. Ndarĩ Nyahururu ndĩrakora kwĩna macambĩki maingĩ mũno a gũkenga kenga. Nĩ kũrĩ mũndũ umĩte mĩena ĩyo. Naikuru. Mũrang'a. Mũrang'a nũ? Nĩ Naumijeri. Kĩgeithia andũ a Mũrang'a. Ngwenda kũmageithia andũ a Mũrang'a, nĩ mageithia nĩ Naumijeri, na ngageithia mũno mami, ndiĩ nĩ Werumo Kariuki. Na ndikũhe andũ othe, ngũhe andũ atatũ tu, koguo nĩ ngũhe madam ũyũ wĩ haha nake akĩgeithanie kwao, na uge gĩcagi gĩakwa ũrĩa gĩtagwo. Nĩ ngũgeithia andũ a kũrĩa Kiambu, mũno mũno andũ a Kĩganjo village, ndĩramũgeithia mami witũ, brother ciakwa na sisters. Wĩ kairĩtu gaku gwitũ getagwo kũikaimĩte na kũu mwena wa Kĩganjo, koguo nĩ njũĩ nĩ makena mũno nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa, inyuĩ aya angĩ nĩ mũkageithania hĩndĩ ĩngĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria Gatarama, no nyende ũkorwo ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ, nĩ tondũ haha kĩrĩ o mũndũ angĩkĩenda moke mũine ũhiki-inĩ wake kana ũthoni, kana harĩ o mũndũ ũngĩenda kũmwĩta handũ, kana harĩ o mũndũ ũngĩigua atĩ ciana ici nĩ ngwenda kũma-support. Tondũ rika ta rĩrĩ inini rĩ, tũkĩona makĩgera njĩra njega ya ũngai rĩ, nĩ wega tũkamanyitĩrĩra. Koguo tũhe namba yaku ya thimũ. Okay, thank you mũno. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩbatara nayo rĩngĩ o ũndũ wothe ũngĩenda wa entertainment, video production, kũina, rĩngĩ kũrekodi na maũndũ macio mothe twatarĩria haha ũguo. Namba ya thimũ nĩ 0714 905 169. Chokera 0714 905 169. 0714 905 169. Kwa ndagĩka ĩmwe tu tũcokerie ngatho, cokerie eroreri a Gĩkũyũ TV ngatho na andũ arĩa mendete nyĩmbo cia Gatarama. Okay, ndĩmũcokerie ngatho mũno, thengiũ mũno nĩ my fans kuma Zimmerman, Roysambuka constituency, mũkũrũ-inĩ yothe. Ngai amũrathima mũno nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩni support sana andũ a Kinangofu na inyuothe, ndingĩhota kũmũtambũra inyuothe. Gladys wa Girigiri, akina Kanyũngũ, Dani wa Fiber, acũcũ, kwa family yothe ya Ngware-inĩ na mbarĩ yothe ya Gĩteng'e. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra. Kwĩna marĩtwa mega mũno kũndũ kũu. Na timu yothe ya Gatarama Entertainment. Angĩkorwo nĩ party ya Gatarama Entertainment, feel appreciated. Na ũngĩenda kũtũjoin no tũjoinio nawe. Thank you mũno. Thank you. Rĩu na ngũkũhe kanya ũgeithie andũ erĩ tu a Gatarama Entertainment matarĩ haha. Niĩ no nyendire kũgeithia Ruthu akiwa mwĩki na ngeithie Jackie M. Acio makoragwo marĩ a Gatarama Entertainment. We nawe tũkĩgeithie mũhunjia wanyu. Naniĩ nĩ ngũgeithia mũhunjia witũ etagwo Reverend Kahĩro, na tuge nĩ ndungata njega, nĩ atuonetie njĩra ĩno ya Mwathani. Nĩguo. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno. Gatarama nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka na kũndehera andũ ega ũũ thĩinĩ wa studio, na tũkũmabangĩra kaũndũ no magoka rĩngĩ, na nĩ njũĩ nginya aciari ao nĩ makena mũno kũmona mĩtambo-inĩ na gũkĩona gacĩra karĩa maragera ti gacĩra koru. Thengiũ, no thiĩ na mbere na gũkũria iheo. Wona mwana ena kĩheo mũnyitĩrĩra na Ngai nĩ egũkũrathima. Na ũngĩona mũndũ ũkwenda njĩra ya gũka gũkũ wa Gĩkũyũ TV, mũrehe tondũ nĩ ũĩ njĩra na Ngai nĩ egũkũrathima. Mũtikĩrĩ andũ eroreri, bye bye. Thank you mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, na rĩu nĩ twekĩrĩra gaturumo hau tabarĩra ya gũkenga kenga, twĩtĩkĩrie DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, kĩana mĩroho mĩega, nĩ tũkwendete. Ngai akũrathime kabisa. Thank you. Matikĩendia kĩhanya. Mtaboni. Thank you. Amen. Thank you mũno. Good. Gĩkũyũ TV,
Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.